Nigongona riria rirehete hamwe magana ma aciari kuma kaunti ya Kajiado thutha wa ciana ciao cia tuhi kuruithio ni athuri a kiama kuma kaunti ino kuria makumithitie ciiko cia njuragano iria kaingi ironeka gutabanio no mwana wa kahii. Ndugu cio maundu maingi muno tondu ni guthia nginya ciana ingi gatwika ri cia tonya thini wa maundu ta Al-Qaeda, Al-Shababu, maundu-ini mangi ma drug ta icio, na tondu mwana wa kahii kuringana uria turaikarite kahinda karariho niturakoretwo twina thina muno tondu ndarari na mwene mwana ucio arathiaga hindi ria aratwikaga ni arua tukamunengera ciana icio citu iria twina cio iria itari na ugi wa gutara mwana twaigitwo kando ni akoretwo atekurumbuyo wega mwana wa kairitu akarumbuyo ariwe wiki hagakinya handu mwana wa kahia akagea na wiru akagea na uru ngoro na marakara atarahota control akorwo na maundu me ngoro yake atarahota kwaria na ndari na mundu wa kwariria riu ri akareact na agakorwo na anger, excessive anger na agakorwo ndarutitwo maundu ma anger management na stress management. Iyo ni imwe ya maundu maria turarutaga ciana ici guku na iraheirwo kirathi kia makiria ya irathi igire cia 45 minutes each magithomithio horo wa stress management na anger management nigetha ndaganakinye handu hihi arumo etukihi ni mundu na amenya kuri agereire ende kuruta mundu ucio muoyo gana mutemange. Maugite kimera giki kia irua ni ihinda riega ria kugarurira mikire ya maundu na ciana ici igathikwo mithingi ya kumateithiriria guikarania na aria angi hatari haranio ingirehe hathara ya magigi na muno makiria gwithema na marakara ma naihenya. Na ta guku turamathomithia nginya woro wa radicalization, drug and substance abuse ni mathomete guku muno na ciana ici ni njugi muno ni oge muno tondu maraturie ciuria iria ciagirire tondu nao ni mareonera kuria no matire na mundu wa kumatara na kuja. Turamithomithagia nginya ni borithi aria marokaga turari na andu aingi muno marokaga guthomithia ciana icio na ciana icio ni cioma guku cina ugi muingi muno ono ingi ciocokite itekwaria Gikuyu ndaika ino ni iraria Gikuyu ni cimenyete ruga yao kuringana na uria kuri mararia wega muno ono ngo matikinyitite wega. Morite thirikari ikiiga keheri mbeca cia kurwa na ciiko cia kuherithio kwa mwana wa muiritu eiga keheri ona cia guteithiriria mwana wa kahii aume mutondo-ini wa moritu baria mamukureire maitho. Niki no nginya turanie twita ruriri turanie twita andu a bururi turanie atiriri niki kiratuma ciana citu ciure ona tucihitite na tukageria gucicokereria na njira icio ciothe njira ya kanitha njira ya githomo ugakora mundu ni muthomu na degree no ni wororagana ayena unyamu ucio ri uraumaku ni maundu mariku tuhititie ni maundu mariku tutiganite namo. Makiria ma ciana igana rimwe ni maruithitio ona gutuika ti kaunti ciothe gitaro gia gatagati ka bururi irari na irua torio koretwo wi unduire undu uria ucungiririe aciari kuma kaunti icio kurehe ciana ciao guku riri marorete kuingira kirathi kia grade 9 mwaka ukite. Ngai wa Gikuyu na Mumbi hamwe na ithuĩ na niko twihatu andu a Kajiado nundu wa kuhingia mitugo itu na gucokia rũĩ mũkaro irua riria riakoretwo ritwikite ni ungoma riu ti ungoma ni unduire witu na kurithia mwana ni stage imwe ya ugima wake. Kura nyingi muno ni irorite no riu tukumara twanjirie 2016 ni turuithitie makiria ciana 5,000 na aciari ni matunete support nene muno. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wambui.